Karibu sana thini wa mugithi wa Inoro wa Friday, mwiroreri wa Inoro TV na muthikiriria wa Inoro FM. Karibuni sana, jitagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Ati DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? Asante sana, karibuni sana na muthidi na badi moto badi ito na ndramenya me tayari. Mwe tayari majamaa? No akamwira reke tunyitanire na Joy mwena uri ungi wa studio. Joy ko hana atia? Hello. Mark George unadireciria ati no amberie so. Mark George. Karibu sana mwiroreri wa Inoro TV. Itagwo Joy wa macaria muthenya wa umuthi ni twoka ni undu wa maundu maingi muno matiganite. Na reke nyambe ngwire tondu muthenya wa umuthi twina muini witagwo JN Gakuhi. Before then ndoka mwena uyu ni undu wa shabiki.com. Na togwo wika ni undu wa Geomoshe na Shabiki Aviator. Harandira kwirire last Friday ate o muthenya ni kuri na muhotani wa shiringi 50,000 na o wiki ni kuri na muhotani wa 350,000 Kenya shillings. Na togwo wika by the way ni kuri na kiheo kinene muno makiria kia milioni icio account yaku igiringa milioni no kuraciria mutumia. Anyway, turi haha thiini wa shabiki.com. Renda gukuonia kaundu kana ihenya haha shabiki.com. Wa mbere uria tugire no nginya uthie haha casino. Wahihinya casino uhihinye haha transfer to casino. Wona wahihinya ri, for example tuge hihinya wona ndio kana ndwara ciakwa ni ikuruta wira ri, transfer to casino na uke ha uge ndenda go transfer mbeca cigana 1000 sawa ke ni transfer 17 okay yoke juge transfer sivie ginya thiini wa account yakwa sawa ona ciarikio guo uhihinye hau sawa warikio guo ningi uingire thiini wa Aviator tondu turenda kuingira thiini wa Aviator irodi kahora bas wona ya rodi kahora thiini wa shabiki.com ndakwira ndo wa mbere ni guthi gwa casino, undu wa kere ni guthi thiini wa transfer to casino o transfer funds ciuke thiini wake nigetha uhote gukorwo githaka wega muno makiria. Wona wahihinya riu no wakiona ni nyamu ni oka ni weno sawa wona yakinya haha usagure mbeca iria amount urenda guthaka nacio. Alright, o haha tu thiini wa Aviator no usagure mwena uyu no usagure mwena no ni ndire tusagure na mwena umwe nigetha wona ndathaka njoke ngurehere andu aria meguthaka nigetha hote gukorwo kiririkana ndio kana ni nguhota gukiria anyway nigathie kanyamu ngai na ihenya atia ke ngurehere andu meguthaka kai haha tuone kana ni mugutoboro na ki Beke, na kwa nini yangu imeenda? Ebu jaribu wewe. Negatigo thiete we aiko imeenda wewe. Hey! All right. Kau nikora kwa ni ndate. Wacha tujaribu na wewe. Tuthie. Riu we ni urathaka riu. Okay. Na ndina mbia by the way. Sione kama ni jokes. Tire bara. Ajanza kwenda. Imeenda? Bado. Yagithie gathuri. Atia. Waiting for next round. Waigira maita meri we. Goja. Ihinde riu. Anza. Cash out. Yani wewe unataka tu pesa. Wawini sigana 670. Etiguo. Ebu wana mpaka mahali kenye ingefika kama hujafinya. Bas, no nyondo wakiria giaku mahenya makule. Ketoni ocio nge, ketone Kuwenda yakwa 670. 670. Ano ginya wambe wahinya uguo ri unangoja ugeterera gatani hena kala ina change yo yenyewe tu bado unagoja ndio irudi no ginya ha itani orange nigetha hote guthaka nigetha hote gu cash out. All right, sawa acha tuone. Umenya kwina andu marathaka riu guku, kwina andu mararia guku nithi ndirona guku ni andu mararia guku ni andu mararia goja waiting for the next round. Aya ni andu aria marathaka guku aya kwina mundu riu mbeca ciake cirahurwo maita 17. Imagine mundu kuigirire ngiri ndaisi ara mbeca ciana 19,000. Haya sasa ni wewe, acha tungoje yako iende. Tunangoja sasa iende ikianza no ginya tani orange na ihenya basi twende sasa. Warutana yenya atia 640. Ndehoka mundu gwitwo mwiroreri wa Inoro TV ni wakionera wira waku no kuigirira ugacoka uga cash out. Ndakwira o muthenya ni kuri na ciringi 50,000 cia kwihotanira 350 o wiki na togwo wika ciringi milioni 3 pia ndena cio na tondu nyuma 600 ika
Iyo macio mangĩ merĩ nĩ ngũmwethera. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, DJ Mark George. Inaini oguo man. Ati thengio muno mwirore wa Inooro TV. Ucio kiumira mitambo-ini. Njitagwo DJ Mark George. Uko inainagio nĩ kĩrĩ tondũ wa inaina. Njitagwo DJ Mark George. Mark George Musapere. Nani mwingine? Ngwendaga gũtigĩra ingĩgũtigĩra mũtambo ũkũ no kũhĩire. Wĩra niĩ ndĩ wa bata na ndũnyitaga ũhoro we. Ndi wa bata muthuri kabisa. Ndi wa bata jirani wega all right, karibu sana mwirori wa Inooro TV mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa mũgithi wa Friday night. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũndũ gwĩtwo JN Gakuhe. all right, na toguo wika tũrĩ na mbia cia rembesha maisha. Mbia ici cia rembesha maisha ũndũ wa mbere nyambe ngwĩre atĩ rũciũ kĩroko kũrĩ na milioni 3. 3 million. Kumenyerete kuheanwo milioni 2 rucio kiruru rurakia rucio kiroko 3 million. 3 million shillings. Can you imagine? Naguo sadi 1.5 million. Yes. Na reke ngwire gutire kindu kiega ta kumenya ati kwina mbia thini wa paybill number ya rembesha maisha 525241 ona weti account ni mwandike ritwa Inooro mbeca wikire ni igana ni ritwa ambiriria draw ya rembesha maisha no tukuime ici ngiri 50 tondu waku wakwa kwihotanira no rucio kiroko nĩ kũrĩ na milioni 3 na nĩ ũĩ no wone ici na wone rũciũ kĩroko githĩ tiguo so ingĩra thĩinĩ wa draw thaa ici kamũira twambĩrĩria na mũini ũkorwo wa mbere ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw ya rembesha maisha tetemesha simu paybill number 525241 account name ukandĩka kiugo Inooro o ciringi igana rĩmwe peke yake igana rĩmwe tu andũ gathaka rĩmwe okire milioni ici nĩ 3 rũciũ rũrũ rũrake tũmenyerete igĩrĩ na no tũkũhe ũmũthĩ na rũciũ no kũririkania kambiuta kana atĩa akuririkania kambiuta mere atiriri irare kuo huai taruga icuraria he mundu tumite matatu mundu gwitwo Cohi wa Ithabe ndiramya ni araturorera wega muno makiria kuria thiini wa computer na o ringi gukuririkania paybill number ni 525241 wona wetio account ni mwandike ritwa Inooro mbeca wona wetio wikire nigana turenda kwambiriria anytime from now na rather manager mari thiini wa mutambo karibuni sana anytime ni gukorwo ge introduce mundu gwitwo JN gakuyo muthe gwatinda na mihango mingi muno umuthe ni urange mundu kahora pole pole takuraga mundu uguo kamuraga kahora muthe rumena marakara maingi muno kahora niki twakurehera mugithi ni tondu turamenya watinda onogete maundu maingi matinda makihanika koguo kira tureka muthenya wa umuthi no gukuiga ukorwo wi fit kana atia gutiri undu ungi utuko nginya ruci-ini by the way no tuthie nginya ruci na no ni umenyete gikuyu biu tuikarangania na urainaina niki riu ndakinina atia kwani unatetemeka by the way wapi ninathi kwikiha changa hizo Idira kwira ni no guthuke anytime but anyway ndira kuigua kana ngita ni kugamba hanini nigetha ngurehere muini nisikie tu kidogo kama nitaisikia na kuletea yeye wacha nisikie kama nitasikia gita kidogo kama nitasikia gita
twende. Jia nikakuye mwenyewe Diamond. Karibu sana Kakuye. Asante. Karibu sana. Asante sana. Ndio tumeanza sasa, ndio tumeanza sasa. Karibu sana murari wa Inoro TV. Twende. Ini ngutira maitho makwa na iguru akurewe muwe andi wa muoyo Twende, twende, twende. umenyaga ikuria riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra nama twĩtheratie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka Twende, twende. ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra baba twĩtheratie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka Etagwo JN Gakuhe, etagwo JN Gakuhe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũtheru, akĩrĩte arata aingĩ ningĩ mũiganania na kĩndũ, atwaitagwo kũrathima, we ndacokaga na thutha, nginya ndome makerana, ti therũ nĩguo koko Ngai, atwaitagwo kũrathima, we ndacokaga na thutha, nginya ndome makerana, ti therũ nĩguo koko Ngai. Itaririkana o tene hana tũire atarĩ mwana nginya rĩrĩa Ngai endire kuonania atĩ nĩarĩ hinya atwaitagwo kũrathima we ndacokaga na thutha nginya ndome makerana ti therũ nĩguo koko Ngai. Twende, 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 twende. Itaririkana o tene hana tũire atarĩ mwana nginya rĩrĩa Ngai endire kuonania atĩ nĩarĩ hinya atwaitagwo kũrathima we ndacokaga na thutha nginya ndome makerana ti therũ nĩguo koko Ngai. Wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango Ngai we mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra we njohĩga kũrĩa anake ingĩatu tũteithanie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru. Thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Oktoba mwaka wa 2024. Good evening. Bwana. Witũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendaga andũ tũronana tũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa werutaga we njohĩga kũrĩa anake ingĩatu tũteithanie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru. Twende sana. Ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngĩenda ngũkwĩre ũkene Ate? ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngĩenda ngwĩkĩre ũkene Chera. ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩu ũtũire wĩrirĩirie kaba nĩ ndũre ndĩgĩethaga we njohĩga kũrĩa anake ingĩatu tũteithanie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru. Oitamwe na kuona sana pale wagasi wa Kirigiti na kuona wasana wa Kutu Zosho Elima wango dhara
Mika Njogu na kuona sana. Twende. Yare mugunda ikarira mugamba waikumbi tetereire mukona vanga na manga vagandie mabingo kianda tetereire mukona vanga na manga vagandie mabingo kianda Sho. tikaraga ndejiki na ndirenda na kunjerera nikyo ngukuria na githio na mangana ni wega tuikaranie nikyo ngukuria na githio na mangana ni wega tuikaranie Sho. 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 Sho mara. wejaene nie wahedirie Ate. wejaene nie wahedirie Yeah. Kidiria kwa nyungu etereire nikyo ngukuria na githio na mangana ni wega tuike wakwa nikyo ngukuria na githio na mangana ni wega tuike wakwa Oi karania koda koma kome akaregane. Nene. Nene. Kaura athimu ino ngwire asante ni undu wa gukiinivite tunywe kahua tukiaranagiria kabini thitithikoma acio I love you baby oh yes I love you baby oh yes tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucoka andu tigane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucoka andu Twende. Julia Wambui. Shamara. Tiana memories ya enderia na manjoi uivetagwo wakwa Yeah. Tiana memories ya enderia na manjoi uivetagwo wakwa Isato na horo na kenoto na visio forever ndingibongeti I love you baby oh yes I love you baby oh yes Igane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucoka andu Igane ngoro yakwa ina kirema ningietikira tucoka andu Yatagwa JN na kuithini wa Mogithi wa Inoro TV. Wala tutikire thini wa Inoro FM. Good evening, how are you doing? Twende sana. Yeah. Ekae mondo si omwapucaga nake kaĩ ningĩ arakũrekirie na ndĩratũraga niĩ njetereire kaninyitĩrwo ikiva aku I love you baby oh yes I love you baby oh yes tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩethikĩra tũcoka andũ tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩethikĩra tũcoka andũ apurete soni yaku ya tondane ringi gakuhĩ nĩ ndarega yehota kũrora tũrĩa ndarorĩte nĩpure soni twatigana I love you baby oh yes I love you baby oh yes tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩethikĩra tũcoka andũ tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩethikĩra tũcoka Thaa ithano ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ ririkana nĩtũrakũnengereria mbeca cia Mpesa Maisha. Bill number wekera 525241. Wanametio account nĩ mwandĩke rĩtwa Inoro. Na rũciũ kĩroko nĩ milioni 3. Renda wĩkĩre thĩinĩ wa ndũrũ ya mũthenya wa mũthĩ gũcukume nginya rũciũ kĩroko. Milioni 3. 525241. Wendo nĩ mwega wĩna mũndũ kwendete Wangai. hĩndĩ ciothe ũrĩiguaga wĩganĩire ngoro ĩgakena gĩthithi gĩgakenga no kaorero takana karũkenge Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikana akinye andũ niĩ ndĩricũkwo Ndikana kinye andũ ndĩricũkwo. Yeah. wendo nĩ mwega wĩna mũndũ kwendete ũtũmaga wĩ wĩra-inĩ ũkaigua kũinũka ona ũtarĩ mbia ũkaigua rendo nyũmba wendo tũmaga mũndũ ahũ nĩ atarĩte Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikana akinye andũ nĩ ndĩricũkwo Wasana wa Kudus na kuona sana. Paul Wagazi wa Kirigiti, Mika Njogu na kuona sana.
Daniel Moini, Dr. Kamawangara Night Enough, Terry Kanyan. Shower. Nĩ hinya ũrĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ, nĩ hinya ũrĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ, ndanarĩra mũno na ngoro ĩgatura, ngehĩtana maitho atĩ ndikenda rĩngĩ, no mũthĩ ũyũ njoĩ no njĩtanaga bĩbĩ, Ngai ngathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, hĩndĩ ciothe njĩamoka mũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ nĩ ndĩricũkwo, aiyũ. Nginya mũthĩ no wĩtanaga baby. Baba John Gasho in between. Kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũigirwo ngĩmenya, na waciarwo ngĩgũtwo rĩtwa rĩa mami wa irimũ ndĩmuonage kaingĩ, na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ, nayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici, ikĩrĩria ici nĩ cia ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithie. Twende na kuona sana kama mama spika Jane wa Chikoa Sun City Shiko Frederick. Twende nĩkũyũgire ngĩrera mwana wakwa nĩ wagatho nĩnyita wega, na ta mũciari ndirĩndĩngĩkira tondũ thĩna ũyũire gwati, ndanetungumania mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega, rũthĩrĩria mĩthiĩre ta ũrĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩyoko ũyũ, thikĩrĩria ici nĩ cia ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithie. wacha iende iliyotana. Yeni kairĩtu gakwa waneneha, maitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri, ndũkanatekeranie na thĩ, na nĩũgũtũra maica mega, nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra, wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia, wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia. Tumeingia ule wakati wa kuenda mbio mbio sana. Good evening, good evening, good evening. Kairĩtu gakwa waneneha, ndũkanathũkie mwĩrĩ waku, mũthuri karĩa kwa mami, ũcio ti wendo no ngorimu, Ngai nĩakũigĩire manene, menyerera hekarũ yake, wamwĩoka ndũngĩrĩa thĩna, kwaga kũndeithia nĩ ũgeteithia. Shwa! Shomora! Thĩinĩ wa Rembesha Maisha watu wengi wameingia sana, na anytime from now no ngorogĩanĩrĩra mũhotani wa maitu ongerera maita marĩa ũkwenda, nĩnogũgũtindĩka thĩinĩ wa ndũrũ ya mũthenya wa rũciũ milioni ithatũ, ingĩra thĩinĩ wa paybill namba ya 525241. Watu wengi wameingia sana. Ĩtĩkia kana ũrege nowe wakwa, ũkare kuma gwitũ nĩ mairũ cigana, ĩkwenda menyage nĩ wathũkiria kĩongo, ndikomaga mũrata nĩ meciria, kĩũria tũkona narĩ mũrata, ngoro ũninĩre ciagago ici cia wendo, ũninĩre ciagago ici cia wendo, nĩ wega. Ireke ngwĩre njoĩ na ti mahendi, ndaire ta twĩna we kanitha-inĩ, we wĩna neti na niĩ thuti ya wanga, kũrani andũ aingĩ marokĩte oiki-inĩ, gũtwĩrorera nĩguo mekĩre wũira, we njoĩ atĩ ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe. Ndũkanangweta rĩngĩ niĩ tũrĩage kita kana atĩa rĩu Ngai. Gĩtandora ũthiũ nĩ ũrĩa thigindire, magũrũ namo maiyũrĩte rũkũngũ, nĩgũteng'era we njoĩ gũtanatuka, na mbatĩrĩra irĩma na ndaikũrũka, ngĩaragĩria o ta mũndũ mũrĩu, we njoĩ na ti kũrĩo kwa njohi-inĩ kwa we, kũrĩo ĩrandũma ũkĩigua atarĩ kũrema. Gĩtaririkana Adamu mena Hawa, marĩa itunda makĩingatwo mũgũnda, awakĩrwo nĩ Ngai rũmĩrĩra kĩrimũ kĩu gĩaku, ũrĩage kĩrĩa kĩona, na
Nio mũthera kangũrũmĩrĩre wĩnyoe maica maku ũrĩa agekĩrĩa ndona maica maku ũrĩa agekĩrĩa ndona. Simon 680 wasana wakuris kama wama speaker na kuona sana. Lawrence Kongoye mwana wa Thika. Shege wanduthi keno makada za kuona sana. Tuone. Tuone. Loita wa wago ina kuona sana modo weto Ibra Josh. Salimia sana modo weto shege wanduthi keno na kuona sana. John Kimani wanya pale. Mark Adams. Bani Siwara Ibon. Shema. Joyo ya thimũ nĩ gakuhĩ ũraũra matharaũ nĩ makĩ baby ũranjĩka ũtanathurwo MCA wa gwitũ baby wariganĩrwo nĩ ciĩko twaneka mwe ũtanathurwo MCA wa gwitũ baby wariganĩrwo nĩ ciĩko twaneka mwe ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndatũma njoĩ we ndũcokagia kwendaga gũkwĩraga Ogezagi, no nduthi ndĩrakua arĩa wandigire kwendaga gũkwĩraga kuende Ogezagi, no nduthi ndĩrakua arĩa wandigire. Ithano meka mĩrongo ĩtatũ na inya gũkũ nĩ kwa Inooro TV kana rango tũrathikĩrĩria mwana wa Inooro FM. Good evening, good evening. Taririkana sweet ijoyo getha kura nduthi yakwa nĩyo mwendwa wa ũthagĩra nĩyo enda kũma atanaciĩranĩro Kendaria suiti ndigagũtiga nĩyo enda kũma atanaciĩranĩro kendaria suiti ndigagũtiga ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndatũma njoĩ we ndũcokagia kwendaga gũkwĩraga kuende Ogezagi no nduthi ndĩrakua arĩa wandigire kwendaga gũkwĩraga kuende Ogezagi no nduthi ndĩrakua arĩa Tazokia mukwa thutha njoyo ririkane kiubu yakwa nĩyo waingĩrire rĩa mbere ũkiuma kwa wanjĩtaga mũhecimi wa ririkano tugi ũrĩa ndagũtugĩire kuo ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndatũma sweet we ndũcokagia kwendaga gũkwĩraga kuende Ogezagi no nduthi ndĩrakua arĩa wandigire. Kakamando ati amekusalimia sana. Karaoke Musubi na kuona kwa Lwagasi Chance Machi. Anita Mbuto. Rans and Ras na kuona sana mwana wako Juice. Adimira Kingari wa Magumu. Karaja wa Dongo Nox. Wekerwa. Maithori mangokorera nginyarĩ tondo nyonaga ta wenda gũkũherithia tũrengũrĩra ngĩra takana karũkenge ngiugaga mbunde nyingĩ nĩ ndandarogirwo woi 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 ngendo wakwa ĩrererererere monyandie wendaga ciana ndũgakengeta ta ngũkũ. Twacemania ngomba ngũmanagia ta ngomba ya marigo kana irio cia ngima twatigana nĩ thiaga ngĩũgũraga ndona nĩ wambũria ngainũka ngĩrĩraga woi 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 kĩndũ wakwa ĩrererererere monyandie wendaga ciana ndũgakengeta ta ngũkũ. Mama maiguaga nĩengerera magokero tuko mecirĩtie atĩ ndĩ mũite moka rumu yakwa magakora ngĩrĩra nyitĩte ngita yakwa ngoro ĩkĩgirĩka woi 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 ngendo wakwa ĩrererererere monyandie wendaga ciana ndũgakengeta ta ngũkũ. Ithano na ndagĩka 38
kama uko kuharibisha maisha anytime from now. Okay, Nara. Kiria njetereire no kiugo kia muthia utha utheria ngoro no na kiri nogoke onayo ngaria umecenjagia ngia nengera kĩra ndĩrenda ta itondia wendo oi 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 ngendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndogakegeta tangumu wendaga tena ndogakegeta tangumu. Reda weather Mogithi. Don't know on TV when I want TikTok niingie tu sahi. Kakuwe gwito nĩ ya ng'ombe. Kakuwe gwito nĩ ya ng'ombe. Mũhaka-inĩ woka thina Gĩkũyũ. Kũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagu thĩ. Na noguo cupa ndĩia maithĩte. Ya ng'ombe nĩ kuma Gĩkambura. Na rũthigĩte kama ngũthigio. Aima thigio ndũkinye Ngũirũbĩ. Tuge tũrutĩrwo tũrũmũci. Wokerai. Sha. Mogithi.co.tv mwena wa TikTok nĩ kũenderera kũingĩra ona rĩu. Ũngĩũka ndĩyo kĩenda mũiki. Ndũkana mwĩrĩ o mũtware thenema. Aikia ndĩyana tigũtũrĩka. Mendete wĩra gũkĩra ikeno. Macio mothe nĩ maheni. Ngai nĩ maheni. Thia. Ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ. Ũmwĩre atĩ nĩ agũthiĩ mũgithi. Mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu. Gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma. Mwena wa TikTok Mogithi.co.tv naona sana. Save phone 45 million. Gai Benapia. Shikoa Sun City. GF Collection. Oh my God. Yanda sana. Akenyona. Gũkũnjĩra tharia gathũndũ gakwa tũthiĩ njĩra twathiĩ kana nĩ ũgũthiĩ kũwe wakwa ũnjĩkagĩrĩ na mĩbutonyo nĩ ũrĩ mwega no kĩmenyaga kũne wĩ mami mũnini nowe cumu nowe ũthiĩ ũrĩ mũthigani nowe cumu nowe ũthiĩ ũrĩ mũthigani. Samboro. Uko aje dadi? Nashville na kuona wasana wa Kudus Frank na kuona sana. Shikoa Sun City negamba Lucy High. Power wa boy. Gĩkĩgĩkĩo randere roro kanũinĩ ngohe kisi kotangĩcondo kera kĩga kotangĩigua thonio kĩnjĩra nĩ ũnyenda no kĩmenyaga kũna niĩ ndĩ kamwana kanini nowe cumu nowe ũthiĩ ũrĩ mũthigani nowe cumu nowe ũthiĩ ũrĩ mũthigani. Ate GF Collection. Kogo gakuhĩ gĩthemba nyonaga. Nĩ koru. Ũranjĩra ndĩithe baba tũthiĩ Mũmbatha tũkare maica na mbeca iria ũrĩagwo kwa Inoro. Ndũngĩtania gĩocoke kwanyu niĩ ngũthiĩ kũhĩ kana nĩ ngore baba njetereire na rũrũga. Ũranjĩra ndĩithe baba tũthiĩ Mũmbatha tũkare maica na mbeca iria ũrĩagwo kwa Inoro. Tũngĩhĩtania gĩocoke kwanyu niĩ ngũthiĩ kũhĩ kana nĩ ngore baba njetereire na rwanjũ. Nowe cumu nowe ũthiĩ ũrĩ mũthigani nowe cumu nowe ũthiĩ ũrĩ mũthigani. Gavana Mwangi na kuona sana house na kuona nikisikiza both kwa simu na TV. Jona Mwangi kwa Samboro. Sama. Iragwa na kuona sana wa Maria Lucy na kuona Githenya wa Kamune mwana wa TikTok live. Mogithi.co.tv na waona sana. Saifo na kuona sana. Wĩtuaga mũndũ rĩrĩa twĩ nawe wĩtuaga mũndũ rĩrĩa twĩ nawe twatiganoga twara ndeto kuongĩ twatiganoga twara ndeto kuongĩ nawe wĩtuaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe wĩtuaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ aikarie ndaiga kuma
kuma muthi mundu ni ikarie seneta. Kila mtu na njia zake. Kwani iko nini? Maisha yangu ni kaya. Yeah. Ririkana tukinywa nayo tuko. Ririkana tukinywa nayo tuko. Na ngiguthaitha ndukahũre mbica. Imagine. Na ngiguthaitha ndukahũre mbica. Ndacokire guciona thimu-inĩ ya mami. Ndacokire guciona thimu-inĩ ya mami. Ndaiga kuma muthi mundu ni eikarie. Ndaiga kuma muthi mundu ni eikarie seneta. Osana muingi otagetumia. Muthenya ũngĩ twĩnawe kaurũko. Muthenya ũngĩ twĩnawe kaurũko. Ngĩkũhingũkĩra cia mũciĩ wakwa. Ngĩkũhingũkĩra cia mũciĩ wakwa. Ai rĩu cirario nginyanĩire. Rĩu cirario nginyanĩire. Ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ eikarie. Ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ eikarie seneta. Maisha yako wewe. John Kimani nakuona sana. Aniko wencha Mũndũrũme ti mbeca kana kĩũga. Bagai. No nĩ kũiga thiri cia mũratawe. No nĩ kũiga thiri cia mũratawe. Nawe ũtangĩcenjia ndũngĩteithĩka. Ũtangĩcenjia ndũngĩteithĩka. Ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ eikarie. Ndaiga kuma mũthĩ mũndũ nĩ eikarie. Yana sana. Tuatigari dakika 16 nĩgetha tũkorwo tũkĩnengana na mbeca cia rembesha maisha wa maitũ. Okorwo nĩ ũrongerera thaa ici nĩgetha cohi akorwo akĩnjethera mũhotani anytime from now thĩinĩ wa paybill number ya 525241 na no njage gũkũhe ici no rũciũ kĩroko no wone mirioni 3 wa maitũ. Ingĩra thĩinĩ wa draw, ingĩra thĩinĩ wa draw. Na no wĩngĩra na thaa ici no hotane anytime. Ndahũra thimũ ĩno no tũkũĩ. Ndakwĩorere wa irimũ ũmwĩre niĩ no ndĩmwendete. Ũmwĩre niĩ no ndĩmwendete. Riboti yaku nĩ ndanyita. Ũgĩkĩra nĩ ngamũkinyĩria. Ndĩmwĩre naite nĩ ũmwendete. Ndĩmwĩre naite nĩ ũmwendete. Ĩni wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ. Watũma naite ainya rĩo wĩyũmie kwa maitũ wĩyũmie. Wĩyũmie no arĩ gwĩtĩkĩra. Wasana waku tunakuona sana. Maithori ndĩraga mawendo. Ngĩũria inya ũyũ ngiuma kũĩ. Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete. Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete. Iorera we na ũiganĩre. Na ngoro yaku mĩhorerie. Nokorwo nake nĩ akwendete. Nokorwo nake nĩ akwendete. Ũi wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ. Watũma naite ainya rĩo wĩyũmie kwa maitũ wĩyũmie. Wĩyũmie no arĩ gwĩtĩkĩra. Timu yote ya Loyal Family nawaona sana. Aniko wencha nakuona sana. John Kimani wa Nyambare. Iwa irimũ nĩ mũthaka mũno. Ndirona ta kũhurio nĩ ũngĩ. Gĩũka tu ndũkareke anjũre. Gĩũka tu ndũkareke anjũre. Wa irimũ nĩ mũthaka mũno. Ndĩna mwĩ. Ina mwĩhoka kĩ? Ũkũndaga kuuga atĩa? Aki usijaribu kunieka maneno kwa muda. Mimi nimeongea. Wacha nikwambie. Umuthi andu ni arakaru. No naenda kũnginya. Umuthi tutirenda maundu mai. Bye.
ndige maundu maingi tondu riu ri Wajoria ki. Yedi kuritio Ni wajoria ki ni. Wani ndu oro cio ndikuina nyimbo iria urenda nie kuina iria ndireciria. Ona icio ni cio ndirenda riu. Ndakaigwe ogita. Ni mangware na sida ikukatema nikajava seri tu nikameze pande moja nikaveveka zoze unibebe hata mbele ya kirende sitambui wewe maunenge mambiwa maembe na malenge guest text ni mdemo mapom chain ifike hadi kwa top magalpezo wangu ni ma.com cash crop zenye ndaro ni mawaru riengenye ngide Awama. Kauyo hau Awama waru na mboga. Ogere waru na roya ndaro ni waru na mboga. Ni mangware na sida ikukatema nikajaba seri tu nikameze pande moja nikaveveka zoze unibebe hata mbele ya kirende sitambui wewe maunenge mamiwa maembe na malenge guest text ni mdemo mapom chain ifike hadi kwa tom magalpezo wangu ni ma.com cash crop zenye ndaro ni mawaru rengenye nganya TV ni Subaru niliachwa na karau nikatoka na kaparu mataru masta wangu ni kamaru DVD hashtag kujituma ama demu wasimame ama wainame Wainame. ama demu wasimame ama wainame Wainame. basi wainame Ai wainame. basi wainame Ai toiname. basi wainame basi wainame Inama. sikia wamlambe Wamnyonya. wamlambe Wamnyonya. wamlole shake your bam bam, Sugar. bam bam. Shake your bam bam, Now we're bam borrowing bam, bila this, bam bam. Yeah. Shake your bam bam, Sugar. move your bam bam. Sugar. Ozambe, Ozambe. Shibura. ati Ozambe, Ozambe. Malisa Vichito, ayawe. Sweet, Malisa Vichito, Malisa Vichito, ayawe. Malisa Vichito, sweet one, Malisa Vichito. Sikia, iso uzembe na lazima iwaweze kapit kakofua na kajogezewa zeze shika ziko kwa mabrana ukaze hini mwenye hana hini mwenye hana hini mwenye hana baki zile za gai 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 legeza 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 kiuno ni peke legeza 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 dia bani packaging legeza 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 steak ni packaging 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 Oi, ora mwana go poni omake. ala dala da da do Isabella da da do unyu wanya wanyu alu eburu bata baby baby fire devo me I want to sangolo and I get some tom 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 she get the tom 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 waka waka baby huru huru baby kona kona baby and I go tell my mama and I go tell my papa did waka waka baby did chuku chuku baby joy sawale Sawa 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 ash. Kegwire ni miaka iria ndina yo tiga gutengerio githemba kiu Edu ade mukuru akayo kitu tena nene ati ne mukuru ala dala da da do Isabella da da do unyu wanya wanyu walo eburu bata baby baby fire devo me I want to sangolo and I get some proko tom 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 she get the tom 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 waka waka baby huru huru baby kona kona baby and I go tell my mama
And I go tell my papa, Oh, yeah. see the waka waka baby, Oh, yeah. see the chuku chuku baby. Oh, yeah. Hey baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale. Ndatigia ndagika mũgwanja ngũnengereria mbeca cia mbeca maisha ndagika ici mũgwanja nĩcigũkũ ingĩ thĩinĩ wa ndĩro ya mirioni 3 mũthenya wa rũciũ tũma gũtũma thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 dakika za mwisho my friend iende sana imagine milioni 3 tũma maita merĩ kana matatũ hetũka ũcio wĩ mbere yaku 525241 Sure. Habo. Sure. Shabana. Yeah. Tawoje yani gakuye. Magalade. Dakika za mwisho nikupatia pesa. Akora ni urongerera watigaria ndagika 6 uhetũkia ũcio wĩ mbere yaku mama ndugetikire ndagika ici 6 cikwage mbia 525241 ongerera maita merĩ kana matatũ usikubali pesa ikuache usikubali na rũciũ kĩroko milioni nĩ 3 ũgakora bado thĩinĩ wa ndĩro gakuhe ene magokuhe atigotinio ngai ũyũ karĩu twende Gũkũ nĩ kwa Inooro TV, Inooro FM, ĩkondo na tũthikĩrĩria wĩgũ waku mũciĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona mwago ta ũyũ no kwa Inooro. Ĩno na thĩna nĩ ndomaga kana nĩ mbeca we ndona cia pewa kila mũndũ wagĩtũmĩra thĩna nĩ ndomaga kana nĩ mbeca we ndona cia pewa kila mũndũ wagĩtũmĩra Nalikamba ne wa mangai mabitambazo Nalikamba ne wa mangai mabitambazo Ne mitoto na yoni maya bitango Ne mitoto na yoni maya bitango Pewa kila mundo magitopewa Pewa kila mundo magitopewa ai Yatagoje yeni gakue Moto kama pasi Oita moini Idioni jara kioshe Wokerae Jega wanyina wa mokue Jayeni ako juu sana chagua Transcoat Twende Johnny Kimani wa Nyabare Ule mwana wa TikTok Mnataka kuninyorosha nyinyi Watu wa TikTok Niendera kwendete mozere wa njamba Kana koko ina mchuzi ya romati O akiyuire otaduku wa moto Weo anota kiutike elitho theine Kana mondo nyitito ni muitho wa ngongoi Uwo ana nyumbe urito nguruneti Guruneti Amodo adaramae Wana hore na thimo njoke wĩra-inĩ na ikũmi na mwene getha atũinũkandie ona ingĩra obici yaku nawe ũkoima ũkaingĩra obici ya mundoci waku
Kaigua mogetha kana muona nyama ikwiria ai Wana nyumba uritwo nguruneti Nguruneti Haya, mafuta waku na wakwa nĩ ciraharana. Haya. Tingĩtuĩko kamagena thara wene Ona kere ona kama ndoe gothathayayo Tũnyitithanagie tawaya cia thitima Ona cingĩrĩria cũki wendo ũrĩ na kĩeha Na ndakorio kanjĩra kĩenjago mwene igai Nĩguo wana nyũmba ũrĩtwo nguruneti Nguruneti Shambara. Nguruneti. Wandarũ njũgĩnia njĩra agagakuhĩ Ũngĩkona mũtumia wendete mĩago Menyerera mĩthiĩre yake ti mĩnyoroku No agũtiga nyũmba kĩrĩa ngima na turuki We akarorerwo ngũkũ na ikũrũkia na ĩrĩa Nĩũkana nyũmba ũrĩtwo nguruneti Nguruneti Oga hena ũru wa gũikũrũkia ĩrĩ kweli. Kuna kitu mbaya. Brian Mtetezi na kuona sana Lispa wangu unasema watu wa tap tap. Thank you mama. Mwana wa TikTok Chege Junior. It's DJ Kristen na kuona sana. Kama mama speaker. UT, how are you doing? Brian Mtetezi na kuona sana. Shia Africa na kuona sana. Nimo David, thank you so much. Virginia Waroga mwana wa TikTok. Chege Junior. Rikana Nebogithi.inoro.tv. Ule mwana wa TikTok. Yeah. Muhotani wa Rembesha ne Peter. Namba yangu ikaria na 16. Congratulations mudo weto Peter. Thank you mwana Shohi. We mwana wa Inoro FM. God bless you sana Shohi wa Ida Very. Tene watene atagutiari mbesa Tene watene atagutiari mbesa Mbesa ciokire na mundu witwo Kaisari Mbesa ciokire na mundu witwo Kaisari Gĩtia mbesa ciake arata Gĩtia mbesa ciake arata Mbesa itanoka arata kĩindi mwĩre Mbesa itanoka arata kĩindi mwĩre Mbũri ciakũranagio na mũtumia Mbũri ciakũranagio kumana ciũmbe Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai Ũmũthĩ atumia. Aracenjania na mbũri kweli. Takenjerei wega wathi ũkĩrĩrĩkũ Takenjerei wega wathi ũkĩrĩrĩkũ Wona waciona arata na manĩ ũru Wona waciaga arata na manĩ ũru Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai Kũrĩ mathiaga ũgo-inĩ kũragũrĩrwo Wangai. Kũrĩ mathiaga ũgo-inĩ kũragũrĩrwo Cokera rĩngĩ. Kũrĩ mathiaga ũgo-inĩ kũragũrĩrwo Cokera rĩngĩ. Kũrĩ mathiaga ũgo-inĩ kũragũrĩrwo Agetio nyau na ngũkũ akĩgarũrĩrwo Imagine. Gacoka kero inũke nĩekuona mbeca nĩ ciake Orimũ. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Etio ngũkũ na nyau. Ũkerwo inoka nĩkuona mbeca. No getĩkia. Ai. Arata kwa ndamuria mwinyothe Mũgoka gũkwa Jumapili Ndamuria mũtikanatĩre Mũgoka ndĩmugĩre ũhoro Mĩaka 10 rĩu ĩrĩ gũthira Kuma rĩrĩa ndokire taũni Wĩyakwa mandũraga wĩra Na ndingĩkwĩra wũinjĩkĩte Gĩkonyore. Ĩneagwo ngageria kũgaya mbeca Nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu Ndĩhe nyũmba kana ngũre nguo Ithabu rĩu ĩnĩ rĩa nema Na nĩkĩo ndoiga nĩ
kama kuinuka tondo mbeca oi cia taũni nacio kangagũrana nacio wona tangu tũraita rĩ mũka ĩna taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ woi kũrĩ andũ nĩ erĩ ĩkũrĩ wokire gũthũkũma na nĩ kũrĩ warehirie arĩa angĩ na nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca woi cia taũni nacio kangagũrana nacio wona tangu tũraita rĩ mũka Shua. Okay. Jambi my dear, Jambi my ande, Jambi kadira ko etwa etania musio, etiga je avio kare mokagwa, Jambi ne daera soka, Jambi ne daera soka, Jambia koro de kasoka, ya koro moranga soka, ya Jambi my dear Jambi, Jambi my dear Jambi. La vita nada que caía con el Inooro TV. Ai quando eu tô de querer ir na água, como se tu tinha da que cair comigo. Tinha da que cair comigo. Zeca Junior. Jambi my dear Jambi my ande neo endia komenete ni we waitirie na tini nda kiugie mwae tia mwaga twario tumarakara soka twario tumarakara soka Waheshimiwa Bondia msie wako na Mothithi na kuona sana. Jambi akoro de kasoka akoro moranga soka Jambi my dear Jambi, Jambi my dear Jambi. Badi siage dorai. Shwa. Jambi my dear Jambi my Githe wacoka kũnyua ciari magĩkũingata na mĩoka magũrũkĩro ra kũrĩa itoi wakorwo kabengũri acoka ona akorwo no rundu acoka Denodaka Viviano. Jambi akoro de kasoka ya akoro de moranga soka ya Jambi my dear Jambi Jambi my dear Jambi Aizo na kuona sana. Thank you. God bless you sana Aizo. Thank you so much. Mondo tako Brian mtetezi na kuona sana. Ibra Josh timu yote yalo yo family. Mode mwajera. Oh. Princess Njena kuona Jagawanyi na mkuu engineer John Mwaniki na kuona Esther Kige. Virginia Waro Kairo isikita jeni wanchiko wa Sun City Mo Mamili. Ifre Mwama ya Virginia Waro Kairo zumoneka ke Majoni Shikewa. Shagawandu Dikino Michi MC Katariani Bogaka. Maichi wa wambo. Yesa wadhe kani Bogaka na kuona sana yoriori wake menda putia wa uba. Anithi yonga elija kemani waka daraja nonge tia ruta. Kimama PK mjogo na Waisi. Chiwando na kuona sana Jim Best. Anani Duta na kuona sema 680 friends za Shera Kunguni ya Subukia msoma make malaika. Karon Duta ni Mbogaka Eli Munga. Pesha Moshiri Grace Diga. Zoita yake ya Madhabodi Shiroko Quincy. Esther Daddy Joy wa umoja Turiza Ngoge. Thank you sana Modogo Chojora Muboro. God bless you. Dakika na idhano. Dakika 5. Jajito doe mona jaki na siari amoendwa Mamangite ondo methine kurire njera Kuthako geria muno mita mwekaga Kuria magidigithania na mwari wao Kuria magidigithania na mwari wao Ni mwana reko kwa mokeria kisi Ni mwana reko kwira wita deta Ni mwana reko gukururira karenda Tariki cia ndeti na ndangeteria mundo Tariki cia ndeti na ndangeteria mundo
okera ene waina karamu na oigane na ietia ya gutuma ndogo na kairetu kanini na amitana githongo ati chalda diusi na oiga ndio kandonge ati ni na thini na oiga ndio kandonge ati ni ra thini mwana reko kwa mokeria kisi mwana reko kwira vitare hakuna mwana reko gukururira karenda tariki cia ndethi na ndangitiria mundu Olgas wakirigiti na kuona sana. Anthony, how are you doing? Anthony Mwaora ona wira ndutite ndurenda kuigua kwiyetare magago ndingiro maihindi urugari wa ceki uri muuko jaji ona muraika kiguthaitha ndungimuigua ona muraika kiguthaitha ndungimuigua ni mwana uriko kwa mukiria kisi ni mwana uriko kwira vitareta ni mwana uriko gukururira karenda tariki cia ndethi na ndangitiria mundu na ndagika ithano etigo thakara itare muthaka niende tutinoka gukuhenania tareke ngwire nä kä tiga å ranjä ra nä arä a må nona njä macokerie macokerie kä ndä ingä gå ra ingä gå ra guoya maeni hui ngai mwathani tigå thakara itarä må thaka niä ndä kuo tä gima mwere ndä na må ru niä ndä kuo maä tia nä atä ndiä ndä må ari warå a ndirä wa kä rathi gä a gå cera na mwarä wa nä mwana rä kå kwa må kä ria kisi nä mwana rä kå kwä ra vitareta nä mwana rä kå gå kururä ra karenda tarä ki cia ndä ti na ndangä tä ria må ndå tarä ki cia ndä ti na ndangä tä ria må ndå kaone dansa hii dansa Seria ni oyo ate joy ni mwana no ni ngakue joy ni mwendo niende bebe niende mwana nginya thaa ici ona ndakinya miaka 29 nigutura 21 jaribu kuniambia hapo kitu 29 akiri mundu mukuru ni ndakwira miaka 21 forever Seria ni oyo ate joy ni mwana no ni ngakue joy ni mwendo tukitie menyaga sama buiva oke rurimi ni rwaro oke ni uri mwago mwana reko kwa mukiria kisi mwana reko kwira vitareta mwana reko gukurira karenda tariki cia ndethi na ndangitiria mundu turenda nyimbo ciaku ta ithatũ ũguo waigwe 1 2 3 ndũkariũrwo nĩ macĩwĩ wakwa ini Iriu matondu ni gwatuka mana ndiwe aria ndirara kuria ta kerimo kae gutura ngomoraga rumu nerengi agoko ni gwako ni ngimuka ngaikarerera ine taigogo kwende kanoga ndicirie kuma ngona kangomba rurio-ini macewe wakwa tiga kwarithia na wendo uiye munyendi acia makwiraga ndire mugima mere nduri wona gicuro ndũrĩ wona ire mangi George ire Nijire maitũ kana ratakwa marĩa ũnjĩkaga na ndiuge ndaraga itarĩ toro nĩ ũndũ waku na no ũtuaga ũcio ti ũndũ kĩrore mwĩrĩ wahanire cuma ndirĩ ũndũ nyonaga wĩ mwega gwakwa kwega nĩ kũgũiara tathame ũrĩ uthingethe wako macewe wakwa tiga kũwarithia na wendo ũiye mũnyendi acio makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuo ndũrĩ Maga nyumba tari na ruga ndakwaririo kayuria thutha ngera na ngoro we ni ugacenjia hindi rio kamenya ni ngwenda ngeita kando ngeira hihi ndonga uhuthagiria kiuga no ndarumairia na ringe mwiri ngacitwa thi cia catatiri acio nĩ maheni macewe wakwa tiga kũwarithia na wendo ũiye mũnyendi acio makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuo macewe wakwa tiga kũwarithia na wendo ũiye mũnyendi
aca makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuo ngoragwo ndĩ mwana maina watumburo ciririkana twĩnawe kĩrurumo-inĩ tũkana kairĩtu kega kanini karĩ na karinda kairaka gĩkaria rĩtwa rĩakwa getagwo atĩa gakiuga getagwo Suzana gĩkera nĩni gakuĩ ũrĩa mũini gakĩng'aũka na mĩtheko gĩkoro nĩndoenete agaraini ndingĩaringĩrĩirie wendo ndingĩatiganire nake thiĩ makwa kĩrore nĩtũritanirie ndakerire gwitũ mũciĩ ndĩrũirũ gũciarwo na ningĩ kũrerwo na ningĩ nĩngũrĩire kanitha-inĩ nĩnjũĩ kuga Ngai akumio Suzana thekire akĩng'aũrĩra ngĩcirio nake no mũhonoki ngĩmenya gakuhĩ nĩndagĩa mwene mami witũ nĩwaciarire njamba ngoro nĩndoenete agaraini ndingĩaringĩrĩirie wendo ndingĩatiganire nake thiĩ makwa kĩrore nĩtũritanirie makire muno ndathiĩ wĩra ngĩcoka ngĩkora Suzana oete nguo ciakwa cia thĩinĩ agacikia thuburia ya ngima ndathiĩ gũciruta Suzana kĩrĩra ngĩmũkiria umbĩre thoni ngĩkiuga irareke ndũ wakwa kire ningĩ ũtukũ gũticeragwo gĩkoro nĩndoenete agaraini ndingĩaringĩrĩirie wendo ndingĩatiganire nake thiĩ makwa kĩrore nĩtũrita Matini waro matinius gathara gĩcaro wamboi wa mũturi aithio ndagĩtarĩ nĩoke atũthondeke rĩu ici no tũgũthondekire ndĩraigua tengiuma thĩno thiĩ ngaikarage ko mweri nyambe njerere ndwari ame ngoro ta cia mũrũthi arĩa matendaga kuona mũndũ ũreyũkĩrĩria mwana ũgĩcomora mũtwe ekava mĩendi mwana thĩne karigwo kamenda gatĩana matĩtĩ ka mũrungu atĩ ndagĩa na mũrĩ ũkagotha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko mũkanyĩre riko mwĩkĩre kuburi na roko kũria Ngai kaine tana urũka tigire rũciaro andũ a mũhahĩ na wĩru gĩcokoyanio gĩa ciana mũndũ mũtengerio mũthĩ gũkinye rũciateigĩte Ngai tondũ ndĩ mũhoi ndũkanahe mwana ta ũyũ ikana gũthenjũrage baba nyune watho waku atĩ ndagĩa na mũrĩ ũkagotha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko Boro wa Plaza nĩndaina tũrwĩmbo twĩrĩ wambia gwethorio kũnina ũraragio tarĩ toro ũgĩciria ũhoro wakwa ũkĩire na gũtukire na mũhaĩ wa gakuhĩ ũrenda kwĩgia nĩkĩ na ndũrathimĩirwo wĩini ũyũ wakwa ti mũnyaka gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩheo ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko mbere rĩngĩ kama nakulanga kwenu nendeni mfunge kitchen ukanyira tabeine rĩngĩ na gĩkũyũ nĩgetha nyine na gĩthweri ngwire gukanyira nĩ rĩrĩ gukanyia aya tũthiĩ ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnja ũgatheka kama nakulanga kwenu nendeni mkanyie kitchen we are very happy very happy thank you no na mathoya mateng'eraga iniwe nĩ thaa thita na ndagĩka mũgwanja maheni 17 nake ũrĩa nĩ message ĩno ya Wambui wa mũturi yangenia wendaga kũmwĩra ũmũthĩ Wambui no tũmũthondekire no tũmũtiritire nĩ ũyũ amenyerete kũmundaga andũ cindano tera Wambui hau no tũmũtiritire ũmũthĩ we can treat you we can kĩ Wambui wa mũturi nĩ kĩwe na agatwĩta tũinĩre ndagĩtarĩ
Ndagĩtarĩ ũrĩkũ? Ndagĩtarĩ. Ucio ugaguthondeka ni ndo ukamuinira mugithi. Salimia CJ sana, tunampenda sana thitaminda kwa na muno makiria. Thank you. Mark George. Yes. Oyo. Kono ma emoji, mafaya emoji. Magi wa sunset. Na kada kuria cia tulitagwo Peter Gachau. Na gitagwo JP Muiyuri. Unasema huyu jamaa mazee si atuongezee masaa kidogo na mundu witagwo Mbugus emwe wa Kayole na Nyamo Munyama ukwaje ginya mundu witagwo Devi emwe wa Kagimi wanasema uko juu sana. Yes. Asante. Yugo. Ano ndurenda kwira Gakuhi. By the way, Gakuhi, tunaweza kupata wapi kwa mitandao? Bas. Kule kwa mitandao. Ma Facebook, ma IG. Hizo zote. Pale Facebook jitagwo JN Gakuhi official. Ucio ni mwena wa Facebook. Yes. Na guo mwena wa TikTok ni JN Gakuhi. Handu hothe ni JN Gakuhi. Eni. JN Gakuhi. Eni. Kabisa. Bas. Ni ogwa ni utiurira kwira. Hena ndugienda kugeithia mitambo-ini. Ndina andu aingi muno aria mekundumite nyambiriirie na mashabiki makwa mothe maria manyendete akina Mose wa Matinga akina Jude akina Hana othe ndamageithia haria mari mageithike sana. Thank you muno makiria. Asante. Thank you. We love you so much. Ngai akurathime na uthiwa but dauga we kamundu akahota kunyita uru kangore haria njauye ndugira ni uranyeta kota gikiuga nayo na kono gukiria maitule mpenzi mtatazamaji twakenda muno makiria mundu gwitwo Gakuhi nona timu ino yothe yuma guku ni kwendete muno ona ni ndemendete tutongoretio ni band iri ukorire haha tuma na Pipi Solo uria uma na solo tuma na mundu witagwo Tony wa keyboard tuma na mundu witagwo Ken Kadarama kana Ken Kagita iyo ni band itu na twakena muno on top of that tuma na mundu witagwo uria ukororaga uhoro wigie graphics sawa etagwo Nelson Kamau Nelson uga Kamau tawa Nelson Kamau tuma na andu a kamera tuma na mundu witagwo Dennis Kiarie uyu wi haha uguo ni uyu tuma na Jemo uria wi haria uguo tuma na Kamau Kihara kama na toguo wika tuma na Wesley uria na kihiuko uguo agathie uguo ucio uria ni ndu wa gurora gita machine ciana atia ni ndu wa sound tuma na kaire tugetagwo Saleh kare nagaguturraga horo wigie uma studio operator tuma na a production assistant niki hakari uraruga na ihenyu Saleh tucoke ha Saleh ndamwona no amona tuma na Nelly Nelly nwe production assistant umuthi gikonyore kana Jonato niwe guturura kura mwena wa TikTok social media kila mahali naruta ira mwega muno by the way muno na tugo wika mwena wa undu gwito na kuri uguo kuri thutha andu gukuonia twathie etagwo Regina no uma director wa muthenya wa umuthi na mutumia twendete muno witagwo Alice no uma producer witu very nice ngedo kimoi muno umaga thande fio ni ma buru na ndona twira your guy etagwo atia ndamenya kana ni kamera okumune kana ndimugire haha no umugire hau kamera ni kumurora ucio etagwo Faris the drama Farisayo Faris Afarisi etagwo Faris drama ni ukwenda geithani no ageithanie kuhuthira gaka kena maguta menya ndukandukie mitugoi nyambe ngeithie mwiroreri wothe na muthikiriria wa haria hothe andu mari ni mugeithie inyuothe hamarĩtwa majeta Faris drama na andu mekundumite ngeithi moi wa traffic Naivasha ageithike mam dad bruces ageithie family yakwa Mr. Gathaguo nake ageithike mamu dad na sis na geithie family yako giriu ni ibange ona ni ndaruga yakwa yaku ndirarigwo niki ukirogire family mundu geithie family ni andu maroria gakuya na mundu cokia kiuria kiu mithambo-ini reke twambe turikie ndukiambe waria arabu ukirikia uji be no ararikia ndarikia kirikia twakenda muno ni ndu wa gucera guku kwa Inoro TV thank you kuria mucira megututhikiriria thiini wa Inoro FM ni makenio muno niwe ngai wa moyo rokurathima thank you na yakurathime muno amen ugeithĩria your brother in crime
no to nginya utinde ukira andu ndina no ngada mugweta ni kana ndimugwete ndondu ni mamui tuguthi kumurora niguo basi sawa sorry dina ugodo very demure I know Mark George at the very Tamir demure murori nginya muthenya wa ruci-ini tabarĩra ĩrĩa wendete ya Mũigarĩko Live tuna Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo DJ Mark George Msabiri nani mwingine wewe thank you muno mwiroreri wa Inoro TV ogotuthikagiriria gwaku mucii thiini wa Inoro FM nitukwendete muno na tugagutia muthenya wa Monday tugacemania nawe thiini wa tabarĩra showa kuma thaa 10 cia hwaini nginyagia thaa 1 cia hwaini tuna Njomo wa Nyathira andu a Githunguri rucio ni ndiroka harĩa go Club Lazino see you I love you Allah